Muthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu Samson Gacathi ugite kanitha uyu wote kanya gaka ga gucokanĩrĩria andũ ethĩ arĩa mararĩkirie thukuru nĩguo kũmathara na kũmateithĩrĩria gũtaarwo nĩ ataaramu na athomi kuma honge itiganĩte. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Muthikabu Gacathi oigĩte andũ ethĩ bũrũri-inĩ nĩ marabatara ũtaari amu aingĩ ao nĩ magomeirwo nĩ moritũ ngũrani marĩa mangĩtũma meingĩranie na mĩtugo ĩtagĩrĩire ona kana kũhũthĩrwo ũũru nĩ ateti makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Na makĩria keheri-inĩ ga kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Pro Cathedral Nyahururu, atungatĩri Samuel Kariuki na Stanley Kimani moigĩte gaka nĩ kanya kega ga gũtaara ayuthi aya ciĩgiĩ kothi ngũrani na ũrĩa mangĩcagũra kothi ingĩmateithia mũtũrĩre-inĩ. Wa mbere tũmonie na tũmathomithie ũrĩa magũthura kothi iria megwĩka hau kabere. Koguo nene narĩ ya kũmateithia gũthura kothi iria njega ikũmateithia na tũkamanyitĩrĩra institution iria cingĩmateithia na tũgeta universities iria ciakuĩ na ithuĩ na institutions. Tukwenda kwarĩria andũ ethĩ aya mararĩkirie cukuru mwaka ũyũ na arĩa mekũrĩkia thutha atĩ no wega makorwo na skills ingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ tũrona atĩ mahinda megũka mĩaka ĩroka ĩtarĩ mĩraihu mũno, mũndũ nĩ arabatara gũkorwo na skills extra apart from gĩthomo kĩrĩa arathoma, kĩndũ kĩngĩmũteithia gũkũra na kũgĩa na ũũgĩ na gũtaũkwo nĩ maũndũ nja ya kĩrathi. Kuna vocational colleges, mũndũ no athiĩ skills course na getha makorwo makĩona mawĩra. Ũrĩa tũngĩenda kũria thirikari nĩ thĩna mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ aingĩ nĩ maragĩthoma na magathiĩ thĩinĩ wa colleges, thĩinĩ wa universities na magakorwo matekuona mawĩra. Although still we want to kũhimiza mbeũ njĩthĩ nayo metĩkĩre gũthoma skills course tondũ thikũ ici nĩcio cirona mawĩra na ihenya mũno, to mũno ahote kũruta wĩra gwake nyũmba na akorwo agĩthũkũma na akorwo akĩona mbeca. Oho morĩtie andũ ethĩ kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo magunĩke ithenya-inĩ rĩa gũcihũthĩra na maũndũ matarĩ na ũguni mũtũrĩre-inĩ wao. Ugĩte kanitha ũyũ ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra andũ ethĩ arĩa kaingĩ mangĩaga kũnyitĩrĩrwo no more njĩra na mate mwerekera wao. Itemi rĩa kanitha rĩa mbere nĩ ta rĩrĩ, ya kwamba kũmeta kũmonia kĩroto gĩaku no kĩũragwo nĩ maũndũ macio ma njohi na ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa mangĩ. Itemi rĩa kerĩ ta kanitha nĩ gũtigĩrĩra ciana ici ona ithuĩ ta kanitha nĩ tũgũ-sponsor imwe ithiĩ thukuru igathome. Ideas kana channel icio no njega nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũteithia. For example, ũngĩthiĩ YouTube no wĩrute kũruga keki, no wĩrute gũthondeka indo tofauti ciĩtagwo life skills. Ũguo ayuthi aitũ tũkũma-encourage nĩ ma-avoid channels kana maũndũ marĩa thĩinĩ wa social media mataramateithia na magategũteithia mũtũrĩre wao. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.